giki ari kirirembe kia mbere mweri-ini wa gatatu. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithui hwaini wa mothe na muthenya wa mothe turagemerio kirirembe ni mubunge wa Laikipia ya Irathiro uria noe mutongoria wake magia TSP Mwangi wa Kionjuri. Muthenya wa mothe andu aingi matinda makiuga ati twaya gukorwo na kirirembe gia thimo ndai na gikuyu kirikiru no ndirenda tuthie na mbere na twararamie ndereti iyo tukorwo turi na kirirembe gia tukihuthira thimo icio na ndai icio tumenye uteti wa gitaru gia gatagatiri uhana atia rucio rwa kirimari rwagereire kurimirwo atia. Karibu sana mheshimiwa. Ngimo na Nyambura. Ngatho cia mwanya ni gutia ihoya ria korea gukuria uke tuikare tukwenda gikaro giki. Thank you. Nigetha tuthurime uria gitaru gitu kihana uteti maundu mothi wa na mbere no kiambiriria ngwaci nyingi. Ngwaci nyingi. Koyo giaku ambiria na kurehe mwaturo waku Laikipia East. Andũ Laikipia niega na mariokuo na no turamarutira wira na ono marageria kuruta wira na hinya makiria tukigereria kuhingia maria twamerire na mena merigirira mao maria marenda kuona kuri atongoria ao na kuri thirikari ihinda ria miaka 5 ire gukorwo thirikari ino kimarutira wira. Koguo ni no njuge hakwa ni tugeretie muno tuira jumbi atatu Laikipia umwe Laikipia North, Laikipia West na ni Laikipia East na tunyitanagira maira maingi muno na gwiciria ona utawutete wira ngiona umwe nyambe ndigane njuge Laikipia akorwo he kindu cash crop itu ni thayo. Andu angi makiaria horo wa kahua makiaria machani makiaria waru ithuĩ cash crop itu ya mbere ikoragwo ni thayo, especially andu ratu Laikipia North, Laikipia West na ithuĩ mwaka munini Laikipia East na thayo ucio nukoretwo tugacirikite no hanini uthia watuba no tuko twamathina maingi ma thayo. Good. Kuone turuga ona thirikari gikaga gutikira undu ungi wothe at least andu amikara kura Matueku Nyakinyua andu a Oromolan andu a haria Ginyi mwena wa Laikipia East mwena wa kuria witagwo Ethi andu acio ni marauga hena kindu kimwe magiwa ni wega ati ugiteri wao ni mugaciru. Koguo iyo ni ndumiriri ya mbere hari maria maingi muno maikorwo magithina na mbere thini wa Laikipia. Good. Ngatho cia mwanya no rieria uhoro wa thayo cash crop ya Laikipia. Na thayo ucio ni wagite na njira nene muno gitaru-ini gia gatagati kwina inegene ndio kana Laikipia kwina inegene kana no county iri ingi cia gitaru gia gatagati turaigwa inegene kwina inegene Laikipia horo kwina inegene maundu maingi ora tungeria ri ni twambe turutithanie tuchagure turenda kwaria uhoro wa inegene ririku kuri cia mucie na cia muhiriga na cia muingi na koguo ri no nginya twambe tuyuria atiriri maundu kinya turenda kwaria uhoro wa thayo riku ni thayo riku twagite ni thayo itu wa nyumba thiini kana ni muhiriga utari na thayo kana ni bururi utari na thayo tondu tungiaga gutirithukania maundu macio mothe ri ni tugucira maingi muno maria me maitu na matari maitu. Ni maitu mwiko ugite otene nyungu ni kuri nyungu ya muingi na ndiaga mutengori turenda gutengora ya muingi kana tutogone gutengora itu twari horo wa bururi ri ungithie tariu nyuma kanitha mothe ndaigwa gatuika oga shadira utawira oga ki o inegene ri riri ku bururi-ini kana mwaki uri bururi-ini ri kurarigana wenda kuoya na njira iriku aikorwo nda twari horo wa national ri no tuge ni tukwari horo wa SHA twari horo wa education model twari horo wa taxation maundu macio mothe ri national no kuri maria makwanyu mucie na guciria kirirebe ki muthenya wa muthe wega ri ni tuyurie kana twenda kwaria cia muingi wa gathagu kana cia gwitu mucire wenda kwaria reke twambe mbere ya tukite kuri cia mucie ri twambe tuke harisi national iria cikorete ikihutia muingi na gugatuma ukorwo na marakara kuria matura-ini maundu maya ma SHA uhoro wa university model uhoro wa waki wa nyumba tafarira iria thirikari iroka nacio ri cihana ta citarahutia muingi muhesh tafarira iria ciikuo ri no uri uthia kwanja gwaka kwiragwo Rome was not built in a single day na hingo ciothe kugiuka undu mugeni ri ni ukoragwo na mageca maingi muno utanarungiririka wega ni ngoretwo ngiuga ndiraregana na marauga SHA ina mathina mayo tondu ni uhoro wa ma
uga ndugu kuga weru na cuka mweru koguo aikorwo hena thina ri hena thina uroneka thina ni atiriri ithu twi thirikari ni turarega kwina thina thirikari ndirarega kwina thina taru ngithie shari ure define twega ri ungera mathina maingi mayo ri wa mbere ni niratumira out of technology ginya horo wa guthie kuyuria the mean testing instrument andu ginya kumenyora ma kumi access maundu macio mothe ri ni challenge na igothi kiothe ikithiraga imwe na riengi taru ira ndiraroraga uhoro wa sha tondera kuria ndahuraga ya PS kumuria andu matarahota kwirihira shari mareka atia aranjira mwishimwe na ndu urathoma ungerora ri hena app irakwirora ni gwika akondu na hinya wa kuriha thirikari guteithiririe kuriha maundu maya mangi ma inpatient na outpatient ri na umari ku challenges ciamo kugura turauga ri twenda kuria kiuria kira ndireuria na ngoro cha ni gwite fio na chief ni gwite fio kana ni irahota guthianga na hena mageca mara twayo ni kurunga athikabu kanitha wa gatorekire aria makoragwo manyitirire gicunje gikiene kia honge cio rigitani guku bururi-ini ri maroiga ni kuruta tararuta wira biu ungithikiriria ri marauga mbere mbeca itirihitwo mbeca ciao makauga kwina 30 billion itari irarihwo mathibitari na kwa makauga na matikuongera thire kuri thire uri ungi na ungithikiria mathibitari ri thibitari irauga uhoro wa uhoro ungi wao ndigera kuingirira muno makiria no ringirikane kuri andu mari na NHIF kuri mathibitari nginyo muthiu matari mahota kwira thirikari mbeca marihagia na njira iriku ugakora thibitari irauga uhoro wa ni yekaga surgery surgery 14 muthenya na horo surgery 14 muthenya ri ona ithatu itingithira muthenya ucio ugakora thibitari itari nginya kwa kumuitanda ni admitted arwaru na kora kungi guothe mathina macio matuirio kuo andu matendege kuma thini wa NHIF moke thini wa SHA no mararamici macio mothe mekuo ri tutingiuga ati andu akanitha ni maranegena buri ona twa kanitha iki Bishop Catholic mena thibitari ciao PCA tu na thibitari nyingi muno iria tumutumu na iria ingi na to faith based hospitals ri ni nyingi muno makiria na ndukarigana ona githomo ugithie kanitha ici nene ciothe ri ni cihujetie muno ni ciakorwo ikirehe horo wa githomo o mukoro nioka mokire na githomo mayoka no horo rigitani mayoka no horo riu wa miturire yitu macio mothe makoretwo meho kuko makiari horo wa thibitari ri mena thibitari ciao thibitari na thibitari ciao kira to yuno thiro kiuragia ni atiriri maundu maya ri ni turathikirie na ministry rauga atia tondu tuna PS wa health twina andu aria marikuo ataramu wa health ataramu wa SHA na aria giothe niguo muge kana ni gwite fiu kandi gwite muno tondu no marakara manene ne mutino no athikabu mari ari umuthi ni wa mahe uramahe macokio uhoreire no riria ringi ri makoretwo magicokerio nginya na irumi ndigwite ni makoretwo magicokerio nginya na irumi hena maundu mamwe tukoretwo namo thini wa thirikari kuoneka rimwe tatu arrogant ita twari na hinya muno makiria kuguthukira no ningire gukuringana mundu ariirie ko akwaragia niki tondu o debate yothe ri kuri ndurugithie na tutungane tungitungana bari tutingicokania ugo turacokaniria tondu andu ari uno makwambatia kanwa iguru tungitungana kanitha ri tuguthina tucoketie miario na thi na tungitungana uthoni-ini ri tondu athoni tu mari hau ri tutingiaria ora turaria kugukuringana niko andu mararirio horo ucio mundu ucio agutheca na njira iriku agutindika na njira iriku tondu ni ukinyite handu ukona akorwo ni andu aria mararia ri ukona direct ino nirenda kurehwo direct ya bururi ikarehwo kirima gwatika tarisha tetarauta ira maudikinya peke yake na wanyita orocio wakora education model ri nita maudikinya peke yake tarauta wira ugakora magoti ri no ta maudikinya tari hirio magoti yari hirio magoti ri ike tukariganirwo ni muingiro ngiurauga tarudi gikuria ri ada maudikinya region ni arakaru muno yundu wa SHA ni arakaru muno yundu wa education model no ngirora mean testing instrument icio ri cia cieriri ni irahinyiriria mukarejini ni irahinyiriria mubaruhia na ni irahinyiriria mujaru hanini andu aria makoragwo ati tariu ni ti mugikuyu umuthi ungihe milioni 1 nyamba gwiciria horo wa gwakwa kamugunda kega na njake mundu ungi nake ungimuhe milioni 1 ri aguthi kugura ng'ombe igana rimwe ungi muhe milioni 1 ri aguthi kugura ngari nona mundu kuringana muturire wa mundu na unduire wao ona marenda gutumira mbeca cia ora cihana kugo uhoro cio ri tariu tutingite muno tariu mean testing instrument ri thini wa education ona ni suspended
as we speak. Kamiti ya kwikure solution yayo ya model ile gutumika. Twetwetikira atiriri na hinyiriria handu heho. No riu haria hakinya ri ithu tukenda kuminyita tari itu taru na twi haha twaritirwo hakwi ndagika 10. Twaririe maundu macio mothe ri kiuria no kimwe. Ithu maundu kinya ri twahuhania uhoro ucio wa cha muno uhoro wa education model muno maundu ma taxation muno ora president yari muru muno makiria uri no nditu ni kunda gutume tugitanaga kunda gutume na komerera na ari angi no maundu macio mothe ri ni national ungithie Kakamega ri mena thina wa cha ungithie Mombasa ri thina ucio no malaria ungithie no Eastern ri no malaria ungithie Turukana ri no malaria ungithie Maraba ri no malaria horo ucio no nikyo akinya ni maendeleo ri makaba magacoka shuva gitina makauga twaririe horo wa cha na chi na ki no rio ngorire haria mbere-ini ri to ni monete muteng'uri wa nyungu itagwo Mugikuyu ri o magacoka riu kwambiria kwaria horo wa maendeleo makwa makaba makaiya maundu maya karia kadu. Good. Mbere ya tukite riu cia mucie kia mwico haria national si na sha na funding model na maundu maria mothe marakarite riu ti Mugikuyu bururi wa Kenya maundu maya mothe ri mahitukagirio bunge kuria koragwo muheci andu makoretwo makiuria ni abunge itu matakoretwo makithurima maundu maya no faciri wa uria wagirire kana niki gwathire na mbere bunge-ini iyo undu ati maundu marahituka no gwakinya ni gukinyanirio ugakorwo kwina mathenya maria mangiathingirwo bunge-ini korwo abunge mari no faciriri hatiri kindu kiri kirerona riu ati watho wa cha ni muru hatiri mundu ura challenge akauga aheshimwa ni mathire gutwingirira ni mekirire ki in fact inegene rikoragwo riho ri ni ati andu ne marihagio igoti nene 2.75 ciacha andu aria andike riu no inegene ria ririho inegene ria ririho riho ri ni kana mubango ni uraruta wira watho ucio mwahitukirie ri ni murarumirira urute wira no ti twari watho muru tondu ngirora intention ni najiraga andu atiriri kai tutathomete the plan na ni kwenda ona inyua ndeki mohoro ri muthi muthome the plan ri ya Kenya Kwanza ri kutirute gwite horo wa health care kutirute gwite horo wa education model kutirute gwite horo wa housing maundu macio mothe no ngirora nginya ya Azimio na ono mariti horo wa health care na ungimethoma wega no thome no twinayo ri cirathi kuhanana ungirora affordable housing ri Azimio Raila na andu akeri mari na nyamu iyo na yathi ho thiini wa Kenya Kwanza the issue ni atiriri irekikire hindi iriko na wanyita na maundu maya mothe ri ni meko mari hamwe mari maingi ya uno nyonaga igecaria inene ati twameka me hamwe manyitana tukana affordable housing tukana sha maundu macio mothe tutakomatigithukania no the plan idea ni jaga ni thiete na mbere ni nyamu well researched hauti mundu ngime question no ri erekika ri riu igakorwo ringi ni ekika kahinda ringi ni atengera hanini ni agia na mageca hanini tukirehe ringi na ringi tutionete mathina mara me mbere itu ito tutari uhoro wa economy ya bururi ri hare rari miaka iri mithiru ri turathi ya ku devote maroni maitu twage kuriha kuona ko twagire kuriha mathiri maya maitu ri ura turari umuthi ti gutungiraria na nda turatetania ri turauhania ri ungiuria Mugikuyu ukuya ni nayo ri akiunjire magurirwo ona gutira mararuta ungicio comment na thutha nyumba ri ni magukuyo horo ria wothe wagirire na to nwira o ko pusi ri na ithu ni tu defend thirikari ri no tutika defend thirikari bride ri tu defend tukimenyaga atiri ni turamira ha hena igacha na ara hangi hena igacha uguo ni kugora ona aria mara oppose thirikari matika oppose bride ni matige ni ma oppose na solution taru umuthi ri ni makanitha ndira kuwa kanitha ria thire referee ro hunjirie ri wa mbere tukihoera mahoya maria manene ri twahoera bururi na ni wega muno twahoera thirikari atongoria mari kuo president tu twahoerwo na atongoria othe mathuritwo wathie wega no muhunjire athire kuhunjia ri auga niyo na kuri ri twahoithie ngiwa ndikuhoithia tondu ingihoithia no njugire thirikari ino iriho ya bei no keruchini auga na thirikari ino ri ni tuhinyiririe muno kinaki no ndarahunjia hope no ni mutungatiri no ndarahunjia hope na ni the Bible is about hope ona ukoro kuhana atia ona igiuka kuhitirie ri ona Bible ndagwa ni kuri sorry ona igikoro hititie atia ri wairu ni kununga ucure tondu mwana ahuragwo na akaheo gya kuria kuko na tukihorana na thirikari ri kuria igwite ri tuge ni igwite na agiro ni gwika una good nayo yeru ri nayo ikayukia yeru ri ha ni kende ya homuthi ujurie ciurie nda kunjurie ciothe tondu atiri kirita ngiota gucokeria ngwire kana acha good reke turuge itha no tugicoka riu turenda tucirire ici cia mucie
ici tũrania atirĩrĩ nĩkĩ kĩratũma mũikari wa gĩtarũ gĩa gatagati akorwo na inegene rĩu rĩ rĩna kĩhoto nĩ wona twacokereria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ. Ngatho cia mwanya nĩ tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa gatatũ na twĩna mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ ũrĩa nowe mũmbunge wa Laikipia East. Nĩ twahutia mamwe ma marĩa maragia andũ kũrĩa rũgongo, reke tũkĩru cia mũciĩ. Andũ a Mount Kenya rĩ nĩ mararakĩtwo mũno nĩ thirikari ya President William Ruto ngĩmathikĩrĩria makĩria rĩrĩa ndĩrathiĩ kũngania mohoro na makoretwo makiuga merirwo ciĩranĩro itarakinyanĩra, biacara ciao nĩ iharaganĩte gũkũ Nairobi nĩ kũingatwo maraingatwo. Twambĩrĩrie na rĩrĩ mheshimiwa, he ũndũ ũraruta wĩra gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa thirikari ya President William Ruto? Kĩũria na nĩkĩo kĩũria icokagio na kĩrĩa kĩngĩ. Ũndũ wa mbere rĩ ona ũtaracokia kĩrĩa na kĩrĩa kĩngĩ rĩ kĩrĩkanĩro kĩratwĩra andũ akwa nĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo, na hĩndĩ andũ maihũrwo nĩ marakara rĩ marakara manene nĩ mũtino. Matireba kũria tũria atĩrĩrĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya region rĩ nĩ mũmekũrĩa kũngĩ guothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ta rĩu ũhoro ũcio auga ũhoro wa nĩ merĩirwo na matirahingĩrio na hanini. Ũngĩthiĩ rore mabũrũri kĩrĩa bũrũri wa Kenya rĩ icigo iria nyingĩ rĩ he hĩndĩ ndonire president yarĩ Kericho, andũ a Kericho makĩnegena nĩ maũndũ magwakĩrwo barabara na itirĩ ciarĩkia gwakwo. Kĩũria kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa maratũnegenia rĩ nĩ marekwo kũrĩa kũngĩ Mount Kenya kaga gwĩkwo. Twamba twerikanĩra nĩ mabe mamenye atĩ to Mount Kenya ĩtararutwo wĩra ona kũngĩ gũtikoretwo gũkĩrutwo wĩra, na akorwo Mount Kenya nĩrarutwo wĩra korwo kũngĩ nĩkũrarutwo wĩra rĩ tũngĩanjĩrĩria hau nĩguo rĩu marakara mathiĩ na mbere na kũgũagũa na mamenye kana president nĩ kũmamena amamenete agathiĩ kũrĩa kũngĩ akamatiganĩria. Ta rĩu ũngĩaria ũhoro wa promises rĩ promises iria nene mũno ũngĩaria ũhoro wacio rĩ na iria irakarĩtie mũno nĩ mabarabara. Handũ hothe ũrathiĩ ũkaigua barabara ici nĩ ciatigire gwakwo, contractor nĩ maumire barabara na nĩ ũhoro wa ma contractor nĩ maumire barabara, bara nĩ ciarũgamire gwakwo. No ningĩ rĩ ũrĩa tũreurio mũthĩ nĩ atĩrĩrĩ tondũ thirikari nĩ yaugire rĩ nĩ gwĩka mawĩra macio na mũthĩ ndĩ haha rĩ nyambe ngwĩre niĩ njikaraga thirikari-inĩ ndĩ kamati-inĩ ya barabara ĩrĩa ciagwo nĩ GK Wadia na twĩ hau Agĩkũyũ ana ngoragwo kamati-inĩ ĩyo engineer Kĩragũ mũndũ gwĩtwo Kĩaraho nani na GK tũrĩ na thĩinĩ wa hau thĩinĩ rĩ andũ marĩ no kwĩyũria atĩrĩrĩ twathurire ajumbe magĩthiĩ ikara kamĩtĩ-inĩ maũndũ maitũ mathũkanage na gũtirĩ ũndũ mangĩtwĩkĩra. Ndenda gũkwĩra ũmũthĩ na niĩ njaragia ũrĩa ũrĩ ho nĩguo rũciũ ingĩkorio rĩ ngacokia. Kwĩragwo mũndũ aragia na kanua gake no ngoma yaragia na kanua kene. Ũmũthĩ marĩa ngũkwĩra rĩ na nĩ internet ndĩhenanagia na maũndũ ngũkwĩra ũmũthĩ nĩ magacokerwo rũciũ tondũ kĩbindi gĩkĩ twĩna kĩo ndagĩka ĩno rĩ mweri ũgĩthira rĩ no ũcokere o ũguo kũrerwo mũndũ acoke YouTube-inĩ aigue Mwangi wa Kĩũnjũrĩ augire atĩa. Ũhoro wa barabara ici irakarĩtie andũ aitũ mũno makĩria rĩ ndĩrenda gũkwĩra nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩhaga rĩrĩa ĩraumwo. Tũkĩaria ũmũthĩ rĩ thirikari nĩ rongereire igoti rĩ tũkĩhĩtũkia thĩinĩ wa mbunge rĩ nĩ tuongeire ciringi 7 cia petrol na andũ marerwo nĩ cia securitization ati ciathiĩ gũsecure mbeca iria ingĩ tũngĩheo na mũndũ ũngĩenda gũtũhe mbeca nĩ gũtũrehe pending bills iria irĩ kuo. As we speak rĩ kwĩna over 32 billion na thirikari mweri nĩ gũkorwo na 175 billion cia kũrĩha pending bills citũ. Pending bills cia thirikari rĩ na rĩu ndĩrakwĩra with authority ta rĩu ndakwĩra ndĩ kamĩtĩ-inĩ na nĩ thithwe kũhĩtũkia mbunge kĩrĩa budget yoka ta rĩu tweka budget policy statement na nĩ kwenda tũgwete ũhoro wa nyamũ ĩyo tondũ rĩu ndĩrĩgira manjia kuwa magoti mangĩ nĩ manjia kuongererwo. Tũgĩthiĩ kũhĩtũkia rĩ thirikari already nĩ security 175 billion nĩ mathabu mongerereka na pending bill na pending bill cia thirikari ĩna cio rĩ nĩ cia 173 billion. Ũguo nĩ kuuga atĩa thirikari nĩ kũhota kũrĩha contractor aitũ othe arĩa mena pending bill macoke barabara rĩ by the end of this month rĩ twĩkinya mid April rĩ ũkanjĩta haha rĩngĩ ndĩrenda gũkwĩra by end of this month ũguo barabara iria cirũgamĩte gĩtarũ-inĩ iria tũĩ
iria cigumo cia mau ino ya marwa keno marwa na iria ingĩ rĩu ciĩkuo. For example, reke ngwĩre hena Chinese Development Bank ina barabara 15 iria irakaga ikiambe kirũgamia tondũ thirikari ya kũmarĩha rĩ makĩrũgama na makĩhuta na contract othe makiuma barabara. Among us barabara icio rĩ kũrĩ irĩ Kiambu, kũrĩ irĩ Nyandarua, kũrĩ irĩ Nyĩrĩ, nicio icio imwe mau road cia takati-inĩ gacio. As we speak na nĩngũkũrorera wega rĩ twathi break ĩngĩ nĩgũka na figures ya harĩ already rĩ nĩtwahirwo 36 billion ni Chinese Development Bank. China maroya mathire mao mothe marauga ũrĩa marĩrĩa mathina mbere na kũrĩhwo kahora no contract othe macoke barabara. Nacio nĩ magũcoka bara mweri ũyũ tũrĩ harĩ 36 billion icio rĩ 15 billion ibara icio citũ na ndakwĩra wega rona twathi break rĩ ngũkũmbũrĩkĩra down ya kahora ngwĩre nĩ irĩkũ na bara harĩ erĩ ũmĩone wega. 15 billion ino ri isi ti pocket change ni pesa nyingi muno ni kugoroiga by the end of the month bitarugia gatagati gĩgũkorwo gĩ construction site rĩu gatirĩrĩ rĩu icio ndĩrakora nĩ iria inyanya nĩ iria mũgwanja harĩ 15 roads no mũgwanja irĩ Mount Kenya region. Wambe ũririkane ũguo tondũ atũkĩrakaraga rĩ twambe tũrie kana nĩ ũhoro wa morero kana nĩ maheni nĩguo mũndũ agĩthiĩ na kũrĩa bara agĩtũgũka akĩraga rĩu tũgũtirĩ rũtwo nĩ thirikari ĩno gũtirĩ ũndũ wĩkagwo tondũ tũratĩka advantage nĩ ũndũ andũ nĩ arakaruĩca nĩ arakaru nĩ kĩrĩa kĩngĩ tũkarakarĩra president na tũkarakarĩra thirikari MP gũtirĩra marutaga tondũ tũtirahota kũheana rĩithu ũhoro witũ na thirikari ĩno itũ ĩna disadvantage imwe ũhoro wa communication. We are very poor in communicating. Andũ makatũhũra na gũtirĩ mũndũ wa kũheana ũhoro wa ma. Rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũhoro ndĩrakwĩra PS nĩ ũkacokere rĩngĩ 15 billion nĩ gũkorwo irĩhĩtwo harĩ bara citũ na ithi na mbere na gwakwo. No rĩrĩ kĩũnjũrĩ wehe rĩrĩkia ngwenda kũria atĩrĩrĩ andũ magĩrĩire kũmwĩtĩkia atĩa rita rĩrĩ yet kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ ici nocio ciĩranĩro iria tũkoretwo rĩu nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ tũgũthiĩ na deadlines ni ũhoro wa marũkĩte mĩaka ĩyo ĩrĩ na niĩ ndakwĩra hakwa niĩ mwenyewe ũrĩa ndĩrakwarĩria wahe thikũ ci abo mbere ya ũndarĩria wahe thikũ cigana end of this month bara igũkorwo igĩakwo ũkanjĩta mid next month so thutha wa thikũ 45 from now na ndioka gũkwĩra makinya marĩa tũkinyĩte Karo ndorera kalenda reke nguongerere nĩguo ũkanjĩta wega ũkĩũnjũria ici tũcio ciki ona ũkĩroragĩrwo kalenda thĩinĩ wa the 173 billion icio itirarĩ 173 billion icio nĩ 15 billion iria iokana bara icio cia China thĩinĩ wa pending billion twĩ nacio citũ rĩ na nĩngũkwĩra wega ngwĩreta rĩu bara iria itĩ na mbere Kiambu rĩ nĩ cia worth at 8 billion Kiambu alone Meru ĩna bara cia over 21 billion ũngĩthiĩ Kirinyaga ina barabara cia kĩndũ 25 billion ũngĩthiĩ Nakuru ina kĩndũ barabara cia 9 point something billion ũyũ kana Laikipia twĩna kĩndũ barabara cia 7 billion ũngĩthiĩ Nyandarua na 12 billion. I can tell them you tondũ ndiĩ nacio na ithuĩ korwo nacio nĩguo clarify haha once again bara icio nacio rĩ nĩcio rathi wakora barabara yairwo nĩ gũkorwo ya 2 billion no contractor ũrutĩte wĩra wa 200 million akaumĩra icio nĩcio tũrakwĩra atĩrĩrĩ barabara icio ingĩ nacio ciothe rĩ iria ongoing rĩ contractor nĩ magũcoka barabara na marĩhwo mbeca ciao. Thirikari ĩna budget ĩno tũrĩ na 69 billion tũrĩhĩte 19 kwĩna 40 billion igũtũmĩka between now and June. Icio nacio 40 billion rĩ tondũ kĩrĩa kĩrĩa makũkũria hau rĩ magũkwĩra rĩu magũcoka marĩhagwo magacoka magathiĩ toro makaumĩra nĩguo na nĩ magũkwĩra atĩrĩrĩ ũmũkaga na matinga hĩndĩ ya president aroka arugũria rĩ matinga makamuma thutha koguo nĩ rĩu mũkũmarĩha macoke barabara matinga mehute no ciũria ndĩra anticipate iria ndĩroria nĩ ndĩrona andũ magĩtaipa ndĩreciria na maiciria ma ngoro yakwa akwa matirahenia rĩu tũrenda kuga atĩrĩrĩ ngwĩririo rĩngĩ ng'aragu nĩ hagwo rĩrĩa reka atĩa ĩroimwo kahinda-inĩ gaka rĩ na nĩ tũnjũa tũrore the consequences cia maũndũ marĩa tũreka as we speak rĩ contractor thone magũcoka tondũ mbeca ici nĩ secured nĩ ciringi 7 koguo rĩrĩa rĩgĩa na igecera ya mbeca tondũ thirikari yathi na mbere na gũcollect mbeca na nĩcio irithiaga harĩa twakomba nini na ingĩ tuongania rĩ igakorwo ciũkĩte nĩ security heanĩtwo tondũ twakorwo tũkania 32 billion tũrarekerio 173 billion iria ikurehwo every month tukota kugania mbeca ũtũigana koguo turauga atĩrĩrĩ ciĩranĩro iria president akoretwo akĩhũrwo nacio rĩ Kenya ngima na gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya region rĩ by next month ũkanjĩta mweri 15 bara icio ciothe gũkorwo na contractor on site na contractor arĩkia aneana certificate rĩ akarĩhwo
kiuria no kiria Muhesh kiuria no kiria kwa ihinda ria miaka iri uguo no guturaga no guo tukoretwo tukiro Noguo. barabara ikuma na nginya matura magatarĩrio na muhenio ni ari matuko no na muhenio ni ari matuko niki gigutuma rita riri a Kenya aikaria gitaru gia gatagati mamwitikie na ndakwira atiriri ndoka haho muthi na airi ari ndiukaga muno TV-ini ona radio-ini ni hinya wone njukaga rimwe na rimwe riria ri no rwakuga ndoka tondu kiriro kiu giekwa na ciuria ici ni ciuritio muno makiria na ritu ni magire mwihoko na maga mwihoko ri mangikora ri nitukorio tondu umuthi ungikorwo mundu ndarari wira gwa kuruta wira ri na niona wira wa kuruta ri ciana ciake itarathia thukuru ri icokaga thukuru either mwana ni atigire form 4 akiawika kigeranio acokaga form 3 agathoma form 3 ringi na eka form 4 mwana ucio ndagituika ndagatuika ndagitari ndagatuika engineer tondu miaka iri ni akiria atia tondu na kuri mwarihirwo githomo no ari mukigu agicokera kana ndari mugi muno agicokera kuko ndenda kuga ri ni ati thirikari ri ni ikoretwo kiruta wira na tohoro ya barabara ndirakwira kuri wira ungi ukoretwo kirutwo ni thirikari na andu matirenda kuona uriku konje gitaru-ini giki gitu uriku Muhesh tobe turiki no cio wa bara wega okay ndakwira barabara icio ri ni igwako na riu ri ungika ri o tuguo twarikanira ri no unjitikirie uhe kahinda kau njoke ya ringi tondu ni ngaconoka na ndiwe kuri andu mathikiriirie na nginya na batuhuraga muno ri ndiramaiguire riu ndaiguire ndirenda kuweta ni koto ndirenda guthi personal ndaigua senator mwakiuga ni muramenya tuhurite andu aya riu ndona barabara citu ni kwanjia gwako tondu na mumenye ni ithu twatuma ciako ni undu wa kumahura ati nigane turanegena gukunio twatuma twike atia no akirima no makariganirwo atiriri no akirima riu nguria atiriri mibango yothe ri gutire mbeca cirahithitwo handu na nicio cioka ndakwira wega ni ciringi 7 ni ironekire China ni etikire gutunengera mbeca iringi mathire maitu tukorwo tukiriha ni twarihaga euro bonds miaka iri irathirire ri mbeca icio turonganagia ri irathiaga mathire-ini mathire macio rathi kuheana uhoro wa muri nginya aria moi uria makombetwo andu mokire TV ni makauga turathire thirikari ni twikora makombe gutire kindu mbeca ciothe ni ciathiite acio merire andu aitu mokire magikora thirikari makombe gutire kindu ri nio matongoretie kuria barabara makiuga thirikari no ya bure uruto ni wa maheni na mekuo ndirenda kuweta mundu ritwa nio marathi matongoretie kuiga ati thirikari ni gutire wira ngiruta hindi ria mari thirikari ni ri mwaka na kindu ri ni meraga andu aitu momiririe ona ni maugite Adani ni njega ni maugite SHA ni njega ni maugite education model ni njega no riu tondu mungethaniro-ini ri tutithikiririe thirikari ino andu aitu tumonie vitina iria iri kuo ni bara citu itarakwo ndenda gukwira barabara irakwo na igwako Kenya ngima citu ni tuhete akishine ni igwako tondu thirikari irautire gwicokaniriria irari hatu mathire twayo riu ina kamwihoko ni rehuhiriirie mundu rari thibitari ri ni raumire ICU riu tutire ICU in fact tutire na high dependent kiria HDU riu twi general ward turathi tumitio kahora macio ni mawira ma thirikari athi na mbere na gwika ithiaga na mbere na kuruta no na kuri oro uguo ri he bara ingi irakwo na bara icio ri ni iria uiguaga imwe andu makiuga ugucirio president ni augire ni ekire maria mangi for example thiini wa Laikipia East ri ni turaka barabara ya Mwireri kilomita 5 igire ni njikire kilomita ni njikire rami ungithio kore kibao kiu ri kiandikitwo rehabilitation of Mwireri Maithita Road rehabilitation not tamaking no rami ni reka atia ni rekirwo ungithi Murang'a ri tuna project kenda ungithi Kiambu ri hakuhi project 11 na project icio ciiko ciothe ingikuonia we ndakora ni gukuonia wenda tuthi na ministry rucio na ituguciandika katu ciandike haha tuke bara icio one by one ona kuri uguo kurakwamite ri kuri barabara nini irako okay president ri ni erika gucera northeastern ni arathire coast areranira indo nyingi muno arera ndina list haha ya indo barabara ya ciringi bilioni 100 icio nginya Mandera last mile connectivity ciringi bilioni 2.6 haya wathi coast ri ciraniro ota icio nyingi muno uguo ni kuga ici ni tabarira ciake iria rerera gitaru kiu guko gwitu ri gutiri kindu kiria roka kurikia ri no tabarira cia uhuru guko gwitu ri kai na nithu twamuikeirie kura tukagetha ki cirago na uria ungi na ndona ina project icio ciothe haha kiuria ni kimwe na haha ni ondera itu manyite mundu uthuire Ruto uthuire thirikari ino no miendete athikiririe ni guthikiriria rimwe ni free tondu ungiigua horo ri mundu athia agethungutha agechunguza ngoro yake agathie karite-ini ka ngoro
akeyuria ikio ria kugaga atia ona korwo nĩraigua ũraigua hũnĩte thirikari nginya harĩ amba ũthikĩrie kĩndũ kĩmwe tondũ andũ aitũ nĩ marahenio makerwo ndaigwĩra makĩrwo mĩcemanio-inĩ nĩ haki itũ ithuĩ tũtirenda gũthaitha thirikari ona hanini tũkũmĩhũra tũnengera indo citũ no wega andũ arĩa othe matũraga manegenaga Mũgĩkũyũ nĩ agayagĩra indo ciake hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ mwathani amũiga handũ hega rĩ nĩ athiaga akarũgama handũ athiĩ ta Nyĩrĩ akauga na bara ĩno nĩ gwakwa kana akaheo nĩ andũ akauga ũhoro ũcio ũrorwo Uhuru rĩrĩa arĩ kuo rĩ tũramũheaga project akahoerwo mũingĩ-inĩ na project icio igakwo ũmũthĩ rĩ kuma rĩrĩa mweri wa 10 impeachment yekirwo rĩ ya deputy president rĩ andũ Mount Kenya region nĩ maugire matirenda nginya kwana mũnene mathiĩ kwarĩrio urongo mera ũrĩa ũngĩ urongo November December January February mieri ĩna rĩ president rĩrĩa aikara State House atĩ ndathiaga kũrũra president ororete bũrũri wothe hakuhĩ kũigithania kũrĩa arathiĩte rĩ kiumia kĩu kĩrathirire rĩ nĩkĩo arĩ North Eastern agĩthiĩ Garissa agĩthiĩ Wajir akĩrĩkĩria Isiolo rita rĩrĩ rĩ ararĩ Mombasa kiumia kĩu gĩothe na nyende ũthome project ici wega nĩ ndona wĩna cio haha ũngĩthikĩria maũndũ marĩa areranĩire makĩria ma over 100 billion in fact ever mwe 100 billion ĩno ĩ ngumo ya Kumaramu 100 billion maũndũ marĩa areranĩire rĩ nĩ makĩria ma bilioni 200 ũrariganĩrwo atĩrĩrĩ bara ici tũrauga nĩ ikũrĩka ũmũthĩ rĩ nĩ iria ciatigĩte imwe ciaranĩrwo nĩ Uhuru wa Kenyatta iria nyingĩ in fact almost all of them nĩ iria Uhuru wa Kenyatta atigĩte eranĩra nĩcio irakwo mũthenya wa ũmũthĩ Uhuru oka rĩ ambire kũrĩkia iria korire cia Mwai wa Kĩbakĩ nĩcio ambire gwaka indo iria kũingĩra budget-inĩ rĩ ndũngĩruta budget ona igĩrĩrwo hala na contract igĩra on site rĩ ndũngĩmũrũgamia no ngĩrũgamia tũrĩa tũrarũgamirie anini rĩ ni negotiation atĩ maume thĩinĩ wa barabara marĩhwo mbeca ciao nĩguo mehute ũmũthĩ rĩ Mount Kenya region rĩ promises iria tũraugaga nĩ tũhenetio rĩ nĩ ikũhinga mwaka ũyũ ũgĩthira rĩ promises nĩ gũkorwo ciahinga the question is twina promise ingĩ twĩrĩirwo aya rĩ mekũrĩa Garissa rĩ andũ aya marĩ thĩinĩ wa Coast Province rĩ othe bara ciao ciho na twĩũka gũcira rĩngĩ rĩ nĩ gũkuonia nĩ ndĩkuonia barabara ciao iria ciĩ thĩinĩ wa pending bills iria stored project mena cio nao no makagĩa na wĩtĩkio mũingĩ gũtũkĩra ithuĩ nyũmba atĩ wathiĩ Coast rĩ nĩ ũronire mĩcemanio ĩrahanaga kana ndĩkwenda kũmĩthaka TV-inĩ andũ marahanaga thuraku ĩtiguo ũngĩthiĩ North Eastern rĩ andũ marahanaga thuraku mũcemanio ũrĩa ũmwe andũ magera kuga gũtiendirio ha Isiolo rĩ kwarĩ na mũsukumano wa Guyo na Doyo wa Guyo na Dulo andũ mauga Dulo rĩ na mauga Dulo na Guyo rĩ no ta Ruto in between mashi kĩrĩa yao rĩ kĩrĩa shouting mashi yao rĩ ũkenda kuona andũ mauga president ona augĩrĩirio thĩinĩ wa Isiolo tondũ rũmenda kuona maũndũ marĩa moru peke yake na reke tuge example here mĩcemanio 20 unakoona augĩrĩrio mwere ĩwe 19 yothe nĩeka no ũnjũririe kĩũria nĩndĩranyita ũnjũririe rĩ ũhoro wa promises rĩ ici ciĩ rũndagĩka ĩno rĩ ũririkane nyamũ ĩtagwo presidential directive rĩanĩrĩra rĩa president no watho koguo rĩa thiri yekĩrwo rĩ andũ makenegenaga mũndũ ũngĩ nĩaukauga haha roadside declaration yes roadside declaration no ĩra no ũreka atĩa no ũrathiĩ na mbere koguo inyuĩ mũkĩgiria president rĩ thĩinĩ wa mĩeri ĩna rĩ indo icio theranĩire haha rĩ cigũthiĩ mabuku-inĩ cianjĩrĩrio wĩra ũcio ũkwame no na wakwama rĩ icio ciothe theranĩire akorwo igakorwo cianjĩrĩrie kũrutwo wĩra rĩ ona ũngĩkamũruta 2027 mũndũ ũrĩa ũgoka 2028 akamba kũruta wĩra ũyũ koguo what is the problem ya Mũgĩkũyũ Mwembu na Mũmĩrũ kwĩrĩrwo ta andũ arĩa angĩ tondũ ndabona atĩrĩrĩ kwĩrĩrwo kũu twĩrĩirwo rĩ andũ maugire nĩ maheni rĩu maheni maya rĩ nĩ magũtuĩka ma na ndakwĩra in the next 30 days nĩ ũkora maheni marĩa maingĩ magĩtuĩka ma wona marĩkia gũtuĩka marĩ na inyuĩ gũtirĩ maheni mangĩ mũkĩigĩirwo rĩ na gũtirĩ mũndũ ũrĩhaga thirĩ atakombeirwo rĩ nĩ no nginya nyambe ngũhe thirĩ igĩũkaga mũthĩ ngwĩre wa Nyambura nĩ gũkũgũrĩra thuti rĩ nake KJ oke haha rĩ aye gũkwĩra ũndũ tu merĩ niĩ ndakwĩrĩra thuti ũngĩenda na kwĩrĩra na niĩ ndakwĩrĩra njagũkũnengera nĩ thirĩ kana ti thirĩ thirĩ nĩ ndũrega rũmwe chimo nĩ akũhenirie
no angikorwo nduri huthira ya kurihaga thirĩ rĩ nona no unjirere kaundu na njage gugwitikia njuge ni sawa ni twetikaniria no tondu ni njui wi ka history gako ga kuhingia thirĩ rĩ hau ni ndenda tumia atiriri reke tuge na witikio na ithwe tondu tutũragio ni kwĩranĩro ni kwĩrĩranĩro ona Bible ni kĩrĩganĩro hope ni tutũragia hingo ciothe kuni ndenda kuga wa mbere barabara icio cetwo gwakwo ni ukona ndu ituma mathibitarĩ arĩa marakomete ni pending bills ciao ni ukona economy yambia gũka wega na ciĩranĩro ici irathi na mbere na kwĩranĩrwo rĩ ikwĩranĩrwo tũrĩ o hatukomete niguo ndenda kũria andũ aitũ atiriri for example kwĩ mũjumbe wa Murang'a ũrahũrirwo thimũ last week or this week tondũ kimia gĩtigithirĩte arerwo kũrenda gũtwarwo World Water Day Murang'a arauga ĩhĩ niĩ gũkũ gwakwa ndiharĩirie ndingĩenda gũkĩa ũndũ gũgĩtuĩka nĩ tũkugĩrĩrio World Water Day ratuĩka ndĩgũthiĩ kĩ in that constituency ndirahũrĩrwo thimũ ndĩrauga nĩ ũkera Laikipia World Water Day rĩ ĩgekĩrwo Laikipia East yekĩrwo Laikipia East rĩ gũgathiĩ atĩa gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩa ingĩra irima ĩkaga gũtiga guoya kana tiguo ndĩngĩingĩra irima na rũtiumaga njora rũgatigarĩke rĩrĩ ũtheri gũtirĩ hĩndĩ ministry ng'ima ĩkarehwo Laikipia andũ Laikipia mawe gũtigwo na borehole ona tiga kuwa indo nyingĩ borehole kuma ndetĩkĩra rĩ kwarĩ Wednesday rĩ contractor tũrahetwo contract yake rĩ ya humuka Tigithi Water Project rĩ million 54 rĩ contractor na marũa rĩu next week akwaje kũmobilize na wanyita ũhoro ũcio ndaũnyita ministry yũke thĩinĩ wa Laikipia andũ a Laikipia mangiuga matikwenda kũigua ministry na matirenda kuona thirikari rĩ maĩ macio nĩ makanyua hathara nĩ andũ a Laikipia kana nĩ andũ a ministry mũjumbe ũcio wa Murang'a ũraregire kĩrĩa World Water Day thiĩ gwake rĩ tondũ nĩ agathikĩrĩria Laikipia na nĩ akĩonera mĩberethi ya maĩ rĩ nĩ akaigua minister kĩrĩa kĩngĩ agatiga eranĩra rĩ niĩ project yakwa ĩrarĩ ngwamu nĩ yakwamũka good renda tucoke twĩyũria atĩrĩrĩ mũmbunge ũcio wa Murang'a ũraregire igongona rĩthiĩ gwake rĩ nĩ ũndũ nĩ gũkugĩrĩrio rĩ andũ maraugĩrĩria nĩkĩ rĩu tũrike harĩa ha ũteti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ tũkĩrĩkagia na mathabu maya mothi wa na mbere tondũ ndĩrenda tũmanyite wega nĩgetha Karo arore kalenda anjire thutha wa thikũ 45 kĩrĩrĩmbĩ kĩrĩa gĩgakorwo Sunday-inĩ ĩyo nĩ tarĩki cigana tũkorwo na gĩathĩ haha atĩ nĩ ũgoka nĩgetha tuone kana tabarĩra icio nĩ igakorwo ciambĩrĩirio na to icio nĩtũgũthiĩ thitima irakone twĩrĩirwo iria twereirwo na nĩ irakwo rĩu twereirwo tũranegena ningĩ itirĩ irakwo rĩu nĩ cianjĩtie gwakwo na iria ingĩ ireranĩrwo rĩ tũrĩ o kĩĩranĩro-inĩ kĩu twĩna maĩ twĩna thoko maũndũ maingĩ mũno ndiũkaga twĩna thaa cia kũigana kũtereta ndeto icio ciothe reke twambe tũthomerwo matemo ma mohoro nĩ wa Karura wa Nyũkũ gwakanire nĩ tondũ wa rĩrĩ he andũ maroiga atĩrĩrĩ nĩ marakena no macenjie meciria nĩ tondũ waku no harĩa tumĩte rĩ nĩho haratũma maũndũ maritũhe no reke thome ndũmĩrĩri cia amwe ũyũ etagwo Tina aranjĩra hi Waweru please ambia Mhesh we are not complaining because anyone is telling us to do so but we are individually complaining because of what we are going through na pay slips citũ so ateti andũ othe haya he ũngĩ wa njĩra kendore message ĩyo aranjũria barabara icio rĩ nĩ cia rami kana no rangi tondũ barabara cia Goveti no marima na ti barabara njerũ cio nĩ mũndũ ũngĩ Benjamin wa Chaka aroiga nĩ akena mũno nĩ kũrehe Mwangi Kĩonjũri na aroiga nĩ wahorera mũno ũmũthĩ muulize kuhusu hosi na shule barabara sio shida uyu ndananjira ritwa rĩake nĩ emwe wa Naikuru andũ acio othe mena ihoto ciao kwanja ũcio wa rĩrĩ nĩ rami kana nĩ rangi bara icio tũraria ũhoro wacio rĩ nĩ cia rami ciothe tũtĩrathiĩ ũhoro wa road maintenance cia maramu na kĩ bara icio thirikari ĩraka rĩ nĩ barabara cia rami iria irekĩrwo tarĩu akorwo Laikipia rĩ bara ya Ndindĩka nĩ rekĩrwo rami Laikipia West nĩ iratangathirwo barabara igĩrĩ akorwo nĩ gwitũ wa Swiss Peak rĩ barabara ya kuma harĩa Mirera
guthi matanya ri as we speak contractor ari site na wanyita ni ajetie wira already ni ajetie kurenga andu makanegena tere ko ni road 2000 road 2000 ri ikoragwo na component ya kurutwo wira na moko na machini inyitanite no gerora barabara icio ri riu anwite roads na ucio ne wadiaga ucio ro wa marima ri ugira ufakora worked na thirikari ya uhuru wa barabara ciana road ri the seal ira chekairora minini muno na nyingine cianjitie kwambuka ucio ni uhoro wa umwe uria thirikari ireka na barabara iria cianjitie kwambuka ucio ni uhoro umwe na barabara iria thirikari iraka na ritarire thirikari irehutirie uhoro wa low volume barabara cia low volume irathie ehutire yake barabara ciina rami inginyita ehote guthirwo ni ngari ningi hari challenge thirikari ikoretwo ikiona tariu ugira barabara ya Ngobiti marari uhoro wayo ri barabara iyo ikirikia gwakwa uguo ri ngari ciothe ikuma barabara ya guthie iria nyingi ikima barabara ya guthira Nyeri igicoka barabara-ini iyo tariu no matanya turarikia gwaka ri ndirenda gukwira igithira uguo ngari ciothe ikurira na rumoro ciana rumoro igukira bara iyo wabere irorera wi bridge irorera borithi ni ciayo shortcut kugu hari maundu mangi challenges icio ni turikwa kwario kahora kahora bara iria turaka ni barabara cia rami ira ndari uhoro wacio na togo ringi atiriri uguo mundu cio akwira no mende kunjitikia kana ni guguthie ri nikio ndakwira ona ni umuthi bado ndokona promise no ndakuhe riu promise ndakwira atiriri riu ni riaringa nguo ni mundu akwirite atiriri na mundu uyu twahikania nawe wanja gukwira ai na mutumia na ikara mundu ndareagia mwana ngwira he yu ni ria mieri 3 urege tondu kuri mutumia ungihithanda nginya ria mieri mugwanja ko ora ria kinyete riu ri hakuhi mwana ni akurira na turathi na mbere nake project ile turari horo wacio ri cia thirikari ino ri na no kinya turore wega niguo tumia bara-ini icio ri hari barabara hari thirikari ino turakorire ri ongoing project ya mabarabara ri ni cia 690 billion 690 billion nicio project ya turakorire na nicio ongoing as we speak now pending bill ri ni cia 173 billion of the ongoing projects 247 billion 247 billion out of 680 billion farajo cia Mount Kenya region mweshi ni uyu uragweta pending bill turari horo ongoing projects yani barabara icio cirarehwo pending bill ri irauma tondũ kwa heanirwo mawira na matirihagwo riu ni mumarajia kurihwo riu ucoke uririkane atiriri uragweta pending bills andu amwe magacemuka nda ni tondu ni marutire wira na matiarihirwo riu ni ndiramahe mwihoko ni ndirahe mwihoko no mutikario kuriganirwo atiriri ati hari bara icio iranegenerwo thini wa bururi wa Kenya ri out of 690 billion 247 billion ciethirwo wa Mount that is almost 40%. That is something percent nicio turanegenerwo ni thirikari ino o ino turaikiria mahiga o ino turauga ti njega. If you look at kire electricity tron wajira ndukwenda kuhongana utaraoneka ri na bara ndakunengera twathie break ni ndareherwo maratathi maingi muno tariu bara icio gukwiraga ri cia mau na kire ira turari horo acio cia China ri icio ndona Kirinyaga barabara ya kilomita 55 kuma PI Murinduko Mubuni guthie nginya Kiendegwa icio nicio turagu horo wacio Nyandarua kilomita 56 Nyeri kilomita 40 na Ikuru kilomita 40 Keno Marwa na kilomita 200 cia mau Nyeri Muranga Kiambu na Nyandarua icio ni irakunengera riu uikara na cio pending riu na niguo kwa even detailed information niguo kahota ku pin down twachokoroka haha wabere take home is that hari bara icio turari horo wacio ri 247 billion irathi Mount Kenya region bururi ro ngi wothe ri ugatigirwo icio ingi na no turaikia mahiga ta mugikuyo tutareo maimo hatire maheo no akiri kihoto gitu kihoto gitu muhesh gutungatirwo gutekumakania mirugamo ite yoteti no wega ndirauga ni wega muno no na ndore angi othe no maratungatirwo no yangi maratungatirwo ri one marauna ritho matiraikia mahiga makareke maririo na magathi na mbere na kwirirwo ndwika hane hanyita wega ni ndina thina witu na maundu ma Mount Kenya region no ndirauga atiriri korwo ni niire ingitekera president yoke ahenio ringi akoni arahenia tondu arikia kunjirira ri ndina kindu ya ukamuchallenge rucio no ithie mieri na utikindu tungi challenge arangimena kindu ya challenge ni ndauga wota ndi yuko gwakwa ndina kanyamu gakuria hindi wengiri kira gatigariro ni minister hindi yo ri ni ngoria hindi yo uhoro wa thitima wanjira kunengere na ndakunengera data thitima ino rakwo ri for example ri twina project nya cia thirikari kwina ya REREC kwina ya Kenya Power kwina JICA na kwina project cia AFD
AFD ri nio AFD kwandikira AFD EIB EU ri project ya mbere ni rathi na mbere as we speak 21 billion ni cio irathi na mbere iria nyingi kwajia gwako riu tariu enda kwa kihato ni irakwo as we speak right now mutaro ni kurenjirwo marima ingĩ nicio ciagĩte project icio irakwo ri irari cia 21 billion of the 21 billion ri ũngĩrora hau ri ni ukona 4.3 billion cirĩkũ gũkũ gwitũ ci Mount Kenya tiga korora cia Kenya Power na cia RERIC to icio ni gweteta andu iteragira ni mbeca cia thirikari thie haria mwisho-ini AFD 3 niyo ĩ mwisho-ini haria biũ AFD 3 ri project icio ciothe irakwo ri ni cia 12 billion across the country of the 12 billion ri o andu makiugaga twaheirwo mawĩra na gũtirĩ rutagwo ri 3.7 billion out of 12 billion 3.7 billion ira Mount Kenya region ũngĩrora haha nĩ ũkuona Nyĩrĩ haria rũgongo nĩ ũkuona Mũrang'a ina 424 billion uhaya Kĩanda ukore Meru mena 380 ukore haria Nyĩrĩ mena 575 billion Laikipia 400 million ciothe ci hau thĩinĩ so project yothe nĩ ya billion 12 no billion 3 3.7 na nĩ donor funded nĩ kuwa ndũngĩcenjia you can't alter donor funded project iticenjagio tarĩu AFD wengĩrĩ he county ĩmwe ta Kakamega ĩkĩrĩire 2 billion are you together project ciothe funded ĩgũka rĩ nĩ yathira it will be signed on the 27th of June nĩ igakorwo igĩsainwo wacira watoto rĩ nĩ wakuma kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ Kĩeni rĩ nĩwe PS wa barabara ya nĩwe PS wa energy wa thitima maũndũ maya mothe marĩ kuo rĩ matinahĩtũkio tũrahĩtũkirie the last 6 months or so nĩo maũndũ maya maradiscussagwo AFD 3 o tukĩragwo tũrĩ tũrĩ ithuĩ andũ a Mount Kenya region wĩra witũ nĩ gũthiĩ kũimpishana ũtũrĩ ũngĩ tũmenyaga no kuga no gũtirĩ mũndũ ũrona atĩrĩrĩ project ici irĩ kuo atĩ thĩinĩ wa Mount Kenya region project igũkorwo igĩũka cia thitima 131,000 families tũrari ũhoro wa families households nĩ gũkorwo na thitima a transformation na igũkorwo nĩ thirikari ĩno imwe nĩ igũkorwo cioneka by mweri ũcio wa kana ngĩũka nĩ ĩkagũtarĩra list ya iria igakorwo ithirĩte mweri wa kana mweri wa February next year ri njuke ngone completion ya this program irathi na mbere ucura wa ndiranege no muthi ri ndirenda kwaria niguo ndiohe na kanua gakwa na thirikari ino ri iyo ni thirikari ria ithuire Mũgĩkũyũ muno na Mũmĩrũ igathura Mũgĩkũyũ na Mũmĩrũ na yekira mbeca cia AFD out of 12 billion yani munekera 3.7 billion ukohoro wa market na ihenya nĩgetha onacio market rĩ no ndakuhe nayo figures ũgandĩkĩria ũyũka ESP market nĩ tũmarket rũrũ tũnini twahara wĩyũmĩrĩrie twahara marumane tũrĩa tũngĩ tuothe rĩ tũrĩa tũrekwo across Mount Kenya region kwĩna project ya 5.1 billion ongoing na list wĩ nayo hau rũciũ ũkanjia kũmĩthoma one by one ũkĩũragia andũ ũkamoria kwa nyina mokĩte imwe rĩ the only 15% ya ici rĩ nĩcio iracokerwo ciĩna discrepancies no ici ingĩ ciothe rĩ they are either ongoing na imwe nĩ kũ-commissionwo 5.1 billion ciĩ thĩinĩ wa Mount Kenya iria irekirwo the last 2 years njĩke igathira na iria irathi na mbere ũngĩthiĩ project main modern kĩrĩa rĩ market wambere na gwitũ na nyuki market itu ya 380 million igũrũ ũhũrĩra andũ Laikipia na nyuki right now ũngĩthiĩ Embu kĩrĩa modern market yao nĩ irathi na mbere in fact ya 1 billion ũngĩthiĩ Runyenjes nĩ irathi na mbere ũngĩthiĩ Chuka nĩ irathi na mbere ũngĩthiĩ Igembe ũthiĩ Maua market nĩ irathi na mbere Mikindori nĩ irathi na mbere ũngĩthiĩ haha Gĩthũngũri market yao nĩ irathi na mbere I can mention Nairobi ikire tureka 10 market iria irathi na mbere unfortunately tukiaja kurwa na Sakaja maja kurwa ri na ndirenda kugweta ritwa riake ri Sakaja kimenya ni muonia ng'ombe kamukwa Sakaja aje haro ri na Sakaja aje haro twetwa mutwarira haro umuthi ungithie ri thoko citu ri ungithi muthuru umuthi giko andu acio marenderia giko gitire kionganio hakuhi mieri iri mithiru ungithie Korogoco thoko icio ciothe ni amendagia 70% ni Mũgĩkũyũ wendagia thoko icio no rĩu kiuria nĩ nĩwangethanĩra na Sakaja nĩ sawa nĩ angethanĩrwo nake no rĩu onjoria cio a bũrũri ũyũ witũ wa kĩrĩma rĩ maragagio nĩkĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe
hau no na mwiho hau no ndenda tukinye thirikari ni wa mbere ri kwina county government ni mwathie mwachogothana haria na MP arĩa mekuo ri manjia haro na andũ aya ndirenda kiarie gutire turitiga ati tondu ni wotigitwo Nairobi uri wiki mujumbe wa support thirikari thini wa Nairobi no kiarie KJ ndiramwira KJ no nginya tuthie twateithia andũ aitũ na ithuĩ tondu oikorwo Sakaja no kwaririo ngiaririo giko giki kiehutio ri NYS iri kuo no twaririe president yehuti giko kiu president we mwenyewe ri ni araka thoko kuria kungi ona ici araka 10 ri ti ciake Sakaja irako ni thirikari nene andu a muthuru ri thoko yao no congested ginya riu arangi no maraurirwo ku thiini makiheaga ni riua akorogoco mena mathina mao ungithie Bama umuthi thitima yora nyama cio ikabuthira ku thiini ungithie korogoco na ri mari na thina wa thitima ungithie akirigiti ri amwe thoko ni ratangathirwo ni mwira ratangathirwo ri andu itu mena mathina o uria ngwirire tondu uti mundu wa kumariria na matiraraniria na andu I want to assure you one thing in the next 1 month ni ukona changes thini wa Nairobi andu itu mare kuria muthuru ri ara mekorogoco me Bama na aria angiri ni ukwambia kuona changes tondu andu acio kia muico no nginya metikire atiriri ati matingirwo ni mundu mwathi makaugiririe marige kugiriria ri magatigwo gikoine magatigwo nginya kuingiria irio thoko barabara itingithie magatigwo ati haria reri haria mathiurukagiria irio ciao matinge marathiurukia akuĩ kilomita ngima niguo mathie thoko thiini maundu macio mothe ri na ndakwira ndiraria na kanua gakwa project iri kuo maundu maria thirikari ni iraka ireka ndĩrenda challenge mundu anjire ni maheni ndiraririe na tondu kwina nginya Waihura ni ari kibindi giake ri Anyox ni mari fundi ciao ri Akamau ri I will give you more information tutume ma PS goko tumwire muke ma office maito muone wira watu uta thirikari Karo ri ni eka ithabu riake oiga thutha wa thiku 44 ugakorwo Sunday iria kagwira hau we ni ya tariki 20 uguo niho iyo uthio mebuku tondu muthi twareka warie tondu ni watuirira ici ni igoka nigetha hindi yo tukorania atiriri cikinyite ha riu mweri wa gatatu mwaka muhituku ri ketuge muthikafu munene Mwangi wa Kĩũnjũ he undu arathire ketuthikiririe nigetha tucoke no teti riu tugitiri ha tabarira ya Kĩrĩrĩmbĩ muthenya wa muthi ni mĩario yaririo ni Mwangi wa Kĩũnjũ ha tukinyete ri tutikaiya guka tukigeria kugitira urumwe witu tuoneke ta twina haro na andu aria angi tungitigwo turi ithiki kia muico tuyoke aria twari gwatuire kwi 41 against 1 tungithaka na nie ndiramwira uguo tondu ndi njaruo nguru itonagio kware na ndanakorwo ndi ku miaka mingi muno siasa-ini ndonire thirikari ya Moi ngiona thirikari ya Kenyatta ya Kibaki ndrona ya Uhuru na thirikari ya Rigathi Gachagua turite ikaini ino na William Samoei Ruto ndirenda kumwira twahota guthie kwanirira mwaki wetunye nyama mwaki wetunye ki niki wonete ona ndaugite mwaki no wetunye nyama umuthi turarie nawe ri nyungu ingikirwo riko itiganirio maundu ne maigana ni meri either ichure kana ithate ungimikirage mumiakiriria ogu ndamirire hindi yo ri niguo kurathi na mbere na kuhinga riu thirikari ni broad based utie na broad based no rege wenda kuririkania igongoni riu uraria ngiaria ri Rigathi wa Gachagua ikaire thutha wakwa niwe ndaheaga uhoro former deputy president niwe ndaheaga uhoro ungithia u bicha-ini yo thutha ri aikaire hau thutha na ngimera o hindi ungicokera ringi marakara manene mutino na ngira ritu hindi ndari impeached ngigeria kumwira ngimuthaithaga ngimwira marakara ma mothe twi nao ri no tuthie gukia mwijo tugacoka haria twari 41 against 1 hindi ya campaign ya 2022 ri 7 times ideriria andu aitu uthie orere clips ciothe ngira muwe kwi ndukanane ngo na ndukanane itimo wane yana ngo utigwo na itimo wane yana itimo utigwo na ngo na ngimera thirikari ciraria ri kia mwico no ukorwo thirikari ikarika irimwe ucio ndaugite o mbere ya thirikari ithuritwo maundu maya mothe turathi na mbere na kuona ndagika ino ri umuthi coalitions ri it's fact ni something that now utangihutirwo na hanini already maundu mara iguma alliances ni iroka the next big thing igukore githi na mbere ri NADCO report either gutona NADCO kana ki tono nginye hingure maundu maria thirikari ikugano namo uguthi ukore haria thirikari-ini ni ugakona gite kia president kia deputy president prime minister deputy prime minister deputy prime minister wa kiria kingi iteithano cia mbere ni igekirwo haria andu manjie kugairwo kuringana na community cia ora ihana
o tukiuga tuli aingĩ ndukambie kuriganirwo ati gutiri mundu nomwe utari watuguraria Kalonzo uyu marathie na opposition ire arame mwena uri ungire ni atia Kalonzo ateriauga wa Mugikuyu ni atia wa Maru ateriauga wa Mugikuyu ni atia tutari twero Mugikuyu niwe utuike ati kuri kuria tugakorwo twagirire muno kuri kuria kungi nikyo ndiraugire ni ngomba gwakiriria iho thirikari no miaka iri na nuthu kira tugihota kumatha tumathe thiini wa thirikari ino tondu guti mundu gakuria kiria wonire no ni akakuria kiria twagire thiini wa thirikari ino miario yakwa ri ona mwakati muthiru miaka iri ti mithiru niraja kuhinga ura ndonete na ni tondu ndarorire ngiona ura twathie na mbere na gucogothana na thirikari ino na thirikari no twathie gucogotha ri tutirira andu aitu niki kiratuma kiria haria bugi irarekeria muriha tondu ikoro mathina makuwe wa Nyambura ni mathina ma muingi wothe wa Mount Kenya region wewe na thina na president uri wike ututhie utukuithie Mwatu na Ciande na tuli hengero ithuĩ tuhoro ni njuki na ni undu wakuwe mwenyewe gukorwo mathina makuwe mwenyewe ri ni wakuithia ruriri ruothe na ne tukinyete ndagika ino na no nginya twithie tukirimagira ndeto ici othe tondu nie kira itagetikira ndigetikira nyumba yure itakumihe uhoro marakara no moke na riu mundu wothe ri to be fashionable thiko ici ri tondu ingenda gutuika popular ingiukira haria njuge chat njega Ruto must go ona mundu ni amaheni rucige konde ahiro thini wa Mount Kenya region no to ndatwika ahiro ri nake mwana uria utangihota kurihirwo githomo ri barabara cia Laikipia iria njuru nginya umuthi uri mai mana marendeka Laikipia ikirirwo ri security itu ya Laikipia ri ni agacira ni ndathi kurwa na thirikari ro thirikari no ina hinya nginya ndagika no umuthi uri na nio iraga indo cia bururi ri na tugatagati ni kayo ri no nginya turikani guturenda katwenda kwehutira thirikari no ritho ndirinagia inioro tugakinya handu tukanjia kuyuria ina kai korwo ni twoi mieri utwari nawe muthenya umuthi ri ha twari nawe ri 5 years down the line na tiko thikora yumo na makiria the next budget ile guthondekwo ri maundu maya mothe president yareranira mauko thini wa budget ino kia mwisho ni gutu nigo ndakuhoya andu amwe aitukire wa mwisho ingenda kuhoya andu aitu mareke thirikari marutire wira akomena marakara mathie makirie mundu koikoda ahota gutumia ri akunde maikare namo mareke president yoke Mount Kenya region eke project ciake ariye na andu ake ura kwagirire mareke aheshimiwa ao macoke micii tondu oikoro mweshimiwa wanyu ndaroka ri thina aku kamenyekanu aheshimiwa mathina bena kuruta wira wao mena miaka iri na nuthu ya gwakoraniria makuria nira makuiga ikumbi murota akora udete wira ri makamuingatana kuingata kayoto kiao marakara maya meho ri ndirenda gukwira Mount Kenya region niwe gathura andu aria very useless thini wa bunge no ngiroka nini kigitumi magathie kwehutia matigathi guthura andu aria kimi magokera rucine guthi kuruta mwangi wake ujuri ko mahamucenjania na mundu o uria ungi wothe wakorwo ari hakuhi wake mafurani tugakuithio thuti ringi na wanyita tondu thuti ikirithitio ni andu ang'ania tugathura andu matangiru twara mbere na hanini na nikiro na nginya muthenya wa muthi ri ni kwanjitie kwirwo andu akora Laikipia ni ng'ania andu aka Kiambu ni ng'ania andu aka Nyandarua ni ng'ania koguo already ri Mugikuyu ni akwirwo hakiri already ati he mundu rogatwira ni atugathura ati githurano iki kiroka ri ndagwa Kiambu no Nyambura koguo atu agiothe na hakiri ciao ri ni ciigo kando no anyita no ngena kwati guthii uguo ri nginya gitwiku gitiagaga andu Laikipia ri mucokagiria ngatho muno ni mwandorire ndogonye gutura ndimure magawega wira anyu ni ngumurutira project ni rathi na mbere ungithi kuria yumiririe no mai maraitika ungithi kuria Ngobit ni ndamera kuria mukahota project na tigithi barabara ni irako mai ni marako wathi kuria andu a Trajon road ni kwaje gwako next week matigane maramo braisirwo next week maukorwo magiakwo ni tuoka tumaye uhoro wa Laikipia naguo ngwenda kwamba kwaria uhoro wa nginya karo ni anjitaritwo ria kwaria githungu ni kurakara ni kuria mathaa make gatho cia mathaa iskia mwanya mweshibwo mwangi wa Kionjuri ni gwitikira guka tafari-ini yake rimbe muthenya wa umuthi na muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV gatho cia mwanya tucemanie rucio haria Inoro FM thiini wa ritho ria mwandiki tuthathaure mamwe ma maundu maria maumira umuthi na muno makiria maria twirigiriria maukoro makiumbira kiumia-ini giki handu-ini handa uria twanyitanira nao gukurehera umemereki uyu mwena uyu wa studio twatongorio ni Karo wa nyina wa Besi mwena uria ungi ni kairitu ka nyina kaithe wa Mwaura Regina Wanjiku gena hwaini mwega njitagwo Waweru wa Nyambura.